Hackman Ngubia ketatire. No akuria gwetagwo kieni. Yes. Kia mwena uria wa Shaka kiu ni kia east kana ni kia west. Kieni kia mwena wa Shaka kiu ni kia east. East. Yes. Kundu gwetagwo Karudas. Oh, Karudas. Yes. Kana wana igwa itura riu. Ire jigweta Karudas. Yes. Ara ndi kuri mayani kuikara Karudas. Niguo. Riu Hackman Ngubia ri. Tawo ngure. Ngire wa itura riu. Na ni akoragwo oikaine muno na gukurikana ri. Gutongoreria andu magongona. Yes. Ni mutabania. Ni mutabania at a local level. Yes. Oh, mutabania wa matura. Tigo hindi mwathire mũrogi akiheo handu atongorie. Ndari agia mweke ũngĩ wa gũtungata nja wake wa Karudas. Wa mĩhĩrĩga ya Karudas. Rĩu kũ Karudas rĩ he mũthuri nake wĩtagwo Kaigua ciana ciake nĩ ũndũ wa ũtana na ũtugi rĩ na kũigua nĩ marathimĩkĩte rĩ na magatĩa kũrerwo wega na makaigana rĩ nĩ maraugĩte nĩ mewĩka kĩndũ gĩtagwo parento nĩ mũgĩciũĩ. Yes. Ciona rĩu andũ moka rĩu kũnyitĩrĩra mũciari kũmũcokeria ngatho. Yes. Na nĩ ti andũ meagĩte ona matinda hingũra ngurubu ya gũthiĩ parento. Acha. Maracokanĩria mbeca ciao the siblings marakiuga tũgũtwarĩra mũthee ciringi mita ĩno. Mita ĩmwe. Ambe akĩigue wega na amenye atĩrĩrĩ nĩ aciarire na agĩthomithia na akĩrera. Oh yes. Maragĩbanga ũhoro ũcio na tondũ no mwaka ũkĩengage mũhĩrĩga igongona rĩothe rĩa mũciĩ. Hackman rĩ ndagĩkorwo harĩa front line na mũno mũhĩrĩga nĩ wendaga kũmũaccommodate tondũ nĩ atuĩkaga very fetish and moody agĩa kũheo handũ nĩ arakaraga mũno nake andũ itura nĩ maramuaga na nĩwe matindaga nake nĩ arakaraga ngĩimwo mweke ũcio wa gũtabania. Rĩu kũrakĩigua na atĩrĩrĩ he gĩcunjĩ kĩrĩa kũnengerwo kĩa andũ a mũciĩ atwarithie hau mateithanie na MC ũrĩa ũgũka na arakiuga nĩ sawa na arakiuga akĩririkania andũ nĩ arĩhagia nĩ atagia kanyamu. Oh, nĩ arĩhagia goro hihi. Aca amĩtaga convenience fee. Tita kũrĩhia. Auga ati kũrĩhia nĩ kũrĩa rĩu no mũhaka taranda ya mũndũ ĩkĩheo gĩtĩo. Nĩ ũndũ wa gũkĩhũa mata. Etagia ngũ ithatũ. Na kĩrĩhagia goro ũcio nĩ mwega. Agia ngũ ithatũ na acoka getia merĩ ma nduthi na matatũ ma ranji. Agĩrora njigire ndũcokaga kũrĩa kũigua ngũrĩ iria akauga nĩ muoe ciakwa cia ranji menya kana ngũrĩa kuo kana ngũrĩa mburoti. Nĩona mũno ndiendaga kũrĩa irio cia magongona tondũ ngoragwo ndĩ wĩra niĩ ndirĩ mũgeni nĩ mũmbange ranji. Ndaigua nĩ kande wa nduthi harĩa ũguo ngundi Hope Mbuchĩrĩ rĩ ndagũtha kĩndũ njoke ndĩ mũhũnu hote kũruta wĩra na no kĩhoto. Rĩu nĩ Hackman nĩ aragĩire kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ a career changing moment. Kaũndũ kangĩkũbobania career yake ya mĩaka 14. Ũtabania wa magongona. Igongona mũthenya material ndĩrĩ rĩu service providers nĩo makĩambaga kũroka. We arakĩhĩtũkĩra harĩa ahĩtũkagĩra Good Hope arathima kanuthu ka nyama. Aca ona neo mbeca icio arĩ ya rũrĩmĩ nake wĩra naguo nĩ wendaga mũndũ mũhũnu. Arĩ ya rũrĩmĩ na wari ũguo ngima aragĩũka o hĩndĩ ageni marathiĩ gwĩka atĩa gũkinya. Of course you know he will start the first session ya kũhendwo geography what have you na mũtabania the local star. Arakĩra MC technician atĩrĩrĩ enengera ikanĩrĩri anengera gakero arerwo gĩthĩi kĩrurume nĩguo auga gũkũ rĩ arerwo gũtirĩ na microphone cia kawaida tũna ciĩtagwo lapel.
lapel nĩ irĩkũ lapel ri nĩ microphone ici wonaga na maina kĩhumo na nonsense ya Agnes TV-inĩ ici cinyitithagio haha ũguo kara-inĩ o ĩno ĩhatithagio cati-inĩ kana igoti-inĩ yes ĩyo ĩtagwo lapel mic na ĩkĩrĩrwo ka receiver kayo haha mũcibi-inĩ yes ĩkĩrĩrwo kĩu arauga atĩ nĩkaritũhia mũgutho reke ngathagathe mũcibi araki ndio rero akageria araũria geku arero we aria kanyamu gĩ cati-inĩ araria hallo aya ndĩraiguĩka atĩa kangoire gakanĩtwo karoya mũgambo ciothe gaka kaigana thundo I don't know ĩyo ĩtagwo lapel rĩu ĩyo rĩ na rĩu ndajua gũkĩna mwari ũcio ngĩgwĩka atĩa ĩyo ĩhĩ ĩyo rĩu ũgũtindana ĩyo nĩyo yaku ĩyo rĩu ti ya mũndũ ũngĩ kandi ĩtuĩka ta mũthika bũceraga na yake ayo rĩu ĩyo rĩ nĩ handũ rĩu ũrĩa nĩ ũkũhoreria akĩambatagia athia mbere na igongona nĩtwamũkarĩbĩcia mũno geni aitũ gũkũ gwĩtagwo Kalundas nyene niĩ Hackman Ngubia na mũthuri ũyũ mũragĩũka gũgĩetha kĩrathimo kũrĩ we nĩ wakinĩ atwarithia wega biũ at some point rĩ ndũĩ mũtabaria ndaga kũhehererwo aroka kũhehererwo mũthuri wĩho Ngubia ũka Ngubia nyamĩra nĩngwendaga rĩ mũthuri ũyũ wĩtagwo ũyũ ithe wa Wamani ithe wa Wamani mũhe handũ nĩkĩ ndiramuona program-inĩ mũhe handũ arie werũ mũno mũthuri wa itũra rĩu Ngubia nake arauria mataruga atĩrĩ ndĩkũhe aroi acio ũcio mũrogi ndiramũhe handũ ũcio ona nĩ njũĩ history yake na baba nĩatunyire baba itũ mũhiki nding'oing'o cia andũ ndirahe handũ ũndũ ũrĩa Ngubia ataramenyaga rĩ lapel ndĩrahoretio oparĩta nĩ amũneana none ũraragia nake igua gũkĩario arakira Wamani nake ndakĩrĩ hau ũhoro wake atĩa ũramũkinyĩra we it was loud and clear very powerful microphone ĩtagwo lapel ũrahoerwo ha kwaria Ngubia tũire o njaraga njĩmbĩrĩ na Ngubia ri karutagĩrwo kũguo ĩnyonirio ha wĩyaririe biũ nĩtunyaga ũguo mũhiki nĩ mwana akuĩte hĩndĩ ĩyo anyitĩtwo he's breathing fire arenda gũkora rekereria ingĩ mũtukania na tĩri arenda gũkora Ngubia niĩ ndiĩ ndimakagĩra ageni niĩ neanaga instant justice ũyũ ngũri handa nduke yake ndĩrĩ rũciũ anjĩta mũrogi ngũroga na ndagũrĩ ũyũ ĩyo nĩ kuoyanwo Hackman rĩ mũhĩga ndwambĩtie ũgaikara thĩ ũkamba kũmũrũgamia ake Hackman arauga atĩ nĩ mũndũ ũrĩa ũraneanire nĩ mũriũ ũyũ wa Njaragu nĩ warĩ mũtambo-inĩ arambatia njiguĩke ndeto itararĩ ciguĩke tondũ kuma nao moerwo mwana wa Jesi mwana ta matwathire ithe wa Wamani arauga karothwa no akandirũ na Ngubia wega nyitĩrĩrai biũ na twĩcemania njoi-inĩ ũhoro ndũthireire hau
anya nĩrĩ gũkana kameme ĩyo na gĩthũngũ ĩtagwo defamation ndakena gũtwara igoti-inĩ ndakana nguĩrĩria ndiangĩatũra mbaũ na power show ai mũrogi ũcio ndiramũhe ona no rĩu nake mũndũ ũrarĩ macini-inĩ rĩ arĩa caba-inĩ rĩ no ũraneanire MC nĩ kũrĩa ararĩaga nĩ waheo lapel ũbatiĩ wĩmanĩti na nĩ rĩgakũhoreria haha thutha rĩu ngũbia ndiakĩmenyerete ũguo oĩ maikoroboni ya kũnyita acio arogi ndirĩ handũ ndĩramahe no mere ũguo andũ marauga ngũbia kepu kwĩmo ũraragia kepu wĩra wake wotabani ũkĩrĩ hatĩka-inĩ wĩrĩganu wa mbĩtũka mwĩhoko nake pending the jury mũgwanja na 43